Nĩ ngatho mũno ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. No ũmũthĩ nĩ mũthenya mũthaka mũno tondũ ĩno nĩ request ngoretwo ngĩamũkĩra harĩa comments-inĩ, ngerwo nĩ atumia ko tangĩtũrehera ũhoro wa ũritũ witũ wa mwĩrĩ, ũtwĩre ũhoro wa cellulites, tondũ tũtihotaga nginya gũthiĩ swimming, gũtirĩ ũndũ tũrahota gwĩka, tũtirĩkĩra mini tondũ kwĩna dimples iria icorete rungu rwa ngothi. No ũmũthĩ ndĩna ndagĩtarĩ mũhonia wa maũndũ macio mothe, na nĩwe ndagĩtarĩ Nelly Kuria, na nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa motungata marĩa akoragwo akĩheana thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno yake, nĩgetha tũmenye nĩ atĩa niĩ nawe tũngĩteithĩka, tondũ no nona niĩ njikarĩte thĩ harĩ kamũbara karethondeka ona igũkũ ndirauma itarĩ na kĩhonia. Thengiũ mũno Nelly nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni, tũgagũcokeria ngatho. Karibu sana. Thengiũ mũno. Tũkũhe kamweke wambe wĩ introduce o rĩngĩ, no twĩre gũkũ thibitarĩ yaku gwĩtagwo atĩa na nĩ motungata marĩkũ ũkoragwo ũgĩkinyanĩria kũrĩ atumia na athuri. Eke njokie ngatho mũno na ngeithia athikĩrĩria aitũ othe harĩa mangĩkorwo matũthikĩrĩirie, ndĩmere ndĩna kĩhonia, matigathĩnĩke rĩngĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nelly Kuria, ngoragwo gũkũ Hurlingham handũ hetagwo Chaka Court, office number 4. Maũndũ marĩa tũteithanagia namo rĩ, eke nyambe njuge rũrĩrĩ rwa Mũmbi rĩ, twĩ thĩna ũmwe. Nĩ tũrĩ ngothi thaka, tũrĩ athaka mũno, Ĩ, biũ. no twĩ thĩna ũmwe Gũtendera. Tondũ Gĩkũyũ, nyũmba ya Mũmbi tũnenehaga na gũkũ igũrũ. Ũgakora mũndũ ena nda nene, ũgakora mũndũ ena nda nene, ena taĩri na gũkũ thutha, okorwo nĩ guoko haha rĩ, Kũrainaina. Ũrona mũndũ nĩ arera mũndũ mbaĩ ona agĩka atĩ gĩoko kĩrainaina kĩrainaina ũguo. Na tũgakorwo tũrĩ anene igũrũ no thĩ tũrĩ andũ anyinyi mũno. Twĩna kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe. Njuge ũndũ wa mbere, twambaga mũndũ wona watũcerera gũkũ kiriniki-inĩ itũ rĩ, twambaga tũgagũthima weight yaku na height yaku. Tondũ ta rĩu Karo ingĩkũrora rĩ, nĩ ndĩrona wĩna ũraihu ũigana ũna, koguo kiro ciaku, wĩna kiro cigana? Thaa ici ndĩna 65 headed to 66. Karo ndũrĩ mũraihu ũguo mũno, koguo kiro iria ngũkũhe rĩ, wĩ ũmwe wa arwaru arĩa ndĩrabatara. Karo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩndũ 57, ũthiĩte mũno wĩna 60, ndũrĩ mũraihu ũguo. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, twambe tũmenye ũrĩa tũrĩaga, tondũ ta rĩu irio cia Gĩkũyũ rĩ, irio cia Gĩkũyũ nĩ starch, irio citũ nĩ njũru Waru. mũno. Na starch ici rĩ, nĩcio irio iria cithiaga ciaingĩra mwĩrĩ rĩ, ciga store like fat deposit, na nĩkĩo wonaga twĩna mataĩri manene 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 nĩ ũndũ wa irio iria tũrĩaga. Tũgacoka tũgakorwo tũtinyuaga maĩ, tondũ rĩu wona wanyua maĩ rĩ, maĩ mateithagia kũ flush toxins kuma mwĩrĩ. Rĩu irio citũ nĩcio thĩna. Ke njuge irio cia Gĩkũyũ nĩcio thĩna, tondũ hĩndĩ ciothe Karo ũkĩruga ũkĩruga na twĩna irio, njuge gwitũ tũtiagaga vegetables. Nĩma. Koguo korwo nĩ ũrĩe ũrĩe tũirio tũnini na ũrĩe vegetables nyingĩ rĩ, na ũcoke ũnyue maĩ rĩ, you are good. No rĩu haha rĩ, irio iria tũrĩaga rĩ, cithiaga ciga store like fat deposit. Rĩu nĩkĩo wonaga ta taĩri kau ũrenda kũgĩa rĩ, nĩ ũraiga wĩnako, yes, ndirarega, no gegũthiĩ gakĩongererekaga na mahinda ũtekũmenya. O ũrĩa ndĩrathiĩ. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Rĩu rĩrĩa ũka notice rĩ, ũgakorwo already ũbalunĩte. Njuge atĩrĩrĩ, Na gũkanina hĩndĩ ĩyo agakorwo arĩ thĩna. Gagakorwo kena thĩna, no gũtirĩ mũndũ ũtanyihaga. Ona ũngĩkorwo wĩna tau nĩ ngoragwo na andũ mena kiro 135, ũkona nda, ũkarora ũkona tarĩ mataĩri mũndũ enamo. Atumia tũgakorwo twĩna mataĩri nda na gũkũ thutha, na guoko gĩkĩ bicep gĩgakorwo gĩkwĩra mbaĩ. Okorwo nĩ arũme, ũkona mũndũrũme ena nda nene nena nyondo nena taĩri ici. Mũndũrũme wona mũndũ nginya nĩ agĩire nyondo rĩ, nyondo ici mũndũrũme nĩ kuongithia arongithia. Rĩu nĩwona onake nĩ aiguaga e uncomfortable. Ti rĩrĩa maigaga atĩ ĩtagwo kĩ, mendaga gũkorwo me ndaririkana, nĩ ngũkwĩra kiugo kĩu kĩrĩa, yes. Athuri. Yes. Gũkorwo na six pack kana? Six, yes, the six pack. No rĩu warora six pack ĩno rĩ, rĩu ũngĩrora maguta maya me haha ndeno ya thĩ rĩ, nĩmo marehaga diabetic. Diabetic type 2. Koguo rĩ, ti ta tene ũrĩa tũigaga mũndũ angĩkorwo nĩ mũnene rĩ, tuona mũndũ nĩ mũnene tũkaiga nĩ arĩte indo ciake. Ũmũthĩ ũyũ kũneneha gũkũ rĩ, nĩ kũrarehe some chronic disease, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ ũkũgĩa na diabetic type 2. Haya, ũcio nĩ mũrimũ ũngĩhota kwĩrigĩrĩria. Nĩ ũkũigua atumia tũkĩrĩra, "Ĩ, ndĩraturwo nĩ mũgongo, Nĩ ndĩraturwo nĩ magũrũ, no nĩ ũndũ wa ũritũ wa mwĩrĩ. Ũgakorwo tũhĩndĩ twaku rĩ, to tũrĩ anene na gũkũ igũrũ rĩ, tũhĩndĩ twaku nĩ tũra strain gũkua kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩa igũrũ. Koguo no nginyagia kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩa igũrũ ũnyihie nĩgetha weherere gũturagwo ũguo ũraiga nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ, nĩ ũraturwo nĩ magũrũ. Haya, ũgacoka ũkona mũndũ okorwo nĩ akoma rĩ, mũndũ ũyũ ena kĩng'oroto kĩho gĩtarĩ kĩega tondũ ndarahota kũhihia. Ta thaa ici kwĩna mũrimũ ũyũ wa COVID rĩ, mũrimũ ũyũ rĩ, angĩkorwo wĩ mũtungu mũno rĩ, nĩ thĩna ũngĩkũnyitũkia. Ĩ tondũ nginya kũhihia ndũrahota. Koguo tũmenyerere weight itũ nĩgetha tũhote gũtũra matukũ maingĩ. Tondũ tarĩ mũndũ wĩna ũritũ mũnene wa mwĩrĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũyũ nĩwe ũragĩa stroke. Ĩ tondũ nĩ arakinya handũ akaremwo nĩ kũhihia. Nĩguo. Rĩu kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩnene ti kĩega, ti kĩega ona hanini. Okorwo nĩ ta mwana rĩ, mwana ũyũ ona athiĩ cukuru rĩ, ũgakorwo atarĩ na mwana ũyũ nĩ ara twana tũrĩa tũngĩ tũramwĩta kanono, mwana ũcio nginya gũthoma ndangĩhota gũthoma tondũ nĩ araigua e out of place na akona ndagĩrĩire. Okorwo nĩ ta ithuĩ atumia rĩ, kwĩna nĩ ũkwenda gwĩkĩra nguo njega no ũkona kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana rĩ, ndũngĩhota. Kwĩ kũndũ ũracomoka no kaga ũkaga esteem ukemena ukeyaga. Okorwo nĩ waingĩra matatũ rĩ, nĩ ũkũigua werwo atĩrĩrĩ, space 2 ni ya mtu mmoja. Space 2 ni ya mtu mmoja. Kana ũrĩhe itĩ igĩrĩ. Kana ũrĩhe itĩ igĩrĩ. Nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩria na ndanakwĩra wega. Ona nĩ ũgũcoka gĩtina mũno. Ũkaigua rĩu ndũrĩ na self esteem, ũraigua you are not yourself. Wow, nĩ rita njĩra atĩrĩrĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũguo. Na watwĩra nĩ atumia na athuri mokaga gũkũ. Ona twana, tondũ ndarĩ na kana kararĩ 8 years. Mwana ũcio nginya cukuru ndahũragĩrwo, arakoragwo aga kana primary. Ndahũragĩrwo ngĩrwo daktari kiria wikire mwana uyu ri, we are very happy. Wow. We are very happy. So we are actually what we eat. Na ni twagire riri, taguo muthi ukara ukienda kindu ri no uhurire mundu wa nduthi ndehera kina. Koguo gutire na exercise twikaga, we are dormant. Na kuria umira kuma mucii ukire na ukire na ngari waiga hau waingira okorwo ni irio kuwa irio kuma mucii ni gutire ni kiria ndirahura no njuge atiriri menyerera kiria uraria ona irio no ukue kuma mucii arafu ri okorwo ni ta kurora mathaa maria uraria okorwo ni rucini ri rucini waria ri ni tuge ni ukuhuthira energy nyingi muthenya koguo no igwo no korire rucini energy yo ni ukuhota kumihuthira the whole day no hwaini tari wari irio twaria ngima ati mwena uria ndurona ri wathie gukoma ni ciake ciathi go store like fat deposit na nikio gutakaga ki matairi. Wow, thank you muno. Hau andu ni njui ni magunika ni undu wa kumenya kiria magiriire kuria na tukamenya ati riria twaga kumenyerera ri kiu kirathie gigatuika ki thiini wa miri itu. Twiri twire atiriri ni tutanathie haha hari cellulites tondu icio kuri andu mena bata muno nacio kuma ndambiriirie kirathi ndurite njuritio uhoro wa andu icio nginya moko ni turi uko twire manyihagio. Twire hihi ri program iria uhuthagira thiini wa thibitari no ri hihi ni cia diet kana ni cia macini kana ni tutue akorwo he andu ndirenda kunyiha ri niki uhuthagira? Eke wa mbere njuge atiriri wona waingira toguo woka ri riu ni uingirie ndakwira karo hena kanyamu karakura hau njuge atiriri wona wamba waingira ri tuoyaga weight yaku na height yaku he solution tuhakaga mundu wothe kuria kwina thina. Okay, tau okorwo ni atumia ni nda tairi ici ciana thutha ki bicep the inner thighs na thighs na ngime na double chin he solution yukuhakwo kuria kwina thina. Solution iyo wahakwo it's just natural product from the sea. Okay, ni ikoragwo ita ndoro no yumaga from the Dead Sea. Ndoro iyo wahakwo ri ikaruta toxins kuma mwiri. Okay, it will open up your clogged pores. Yaruta toxins kuma mwiri ri tugacoka he bandage tugukuha nacio. Bandage ici twakuha nacio ri cikoragwo ci cia gukontua kana gu shape mwiri. At least within first session ĩrĩa ĩgũgũtake ithaa rĩmwe na nuthu ri ni ũgũkorwo ũlosete inch wise. Okay. As in ni ũkũhota gwĩkĩra nguo ũtangĩrekĩrire. Immediately within the first session ri you can lose from 6 to 14 inches instantly. Oh, as in first session. Yes, okorwo he nguo ũtangĩrekĩrire ni ũgwĩkĩra. First session ihinda rĩigana atĩa? Ithaa rĩmwe na nuthu. No korwo nĩ mũthuri nĩ ekũhota kũhinga cati atangĩrahingire. No ngaiga atĩrĩrĩ ĩno nĩ thabarĩ tũranjĩrĩria. Don't be very happy. Tondũ ũrĩa wĩigana rĩ ndwatunguhire ndwarĩire mũthenya ũmwe ũkĩnora na ũkĩnora. So don't expect miracles. Ĩno ĩkoragwo ĩ thabarĩ mũndũ aranjĩrĩria. Kwoguo It's a journey that you're starting. Koguo wona tweka session ino ya mbere ya ku detoxify ri, to tutingĩanjia kũhũra maguta tutambĩte kũruta gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ thĩiniĩ. Koguo rĩ, wona tweka ĩno ya the universal contour wrap ya ku detoxify rĩ, harĩa ũrate inches rĩ, tũgũcoka twĩna macini ĩngĩ ya cavitation. Cavitation ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kũraga fat deposit. Koguo tũgeraga harĩa hena hena maguta, na maguta maya rĩ nĩmo ũroraga ũkona tarĩ rĩrĩ makoragwo nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra neri tiga gũciĩta cellulite, ciĩte dimples. They are not dimples. Ĩ atĩ ngerie gũthakarĩria nĩgetha ũtige gũciĩta cellulite, cellulite ciĩte dimples, cikorwo ciĩ dimples, ti dimples, nĩ cellulite. Rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ, maguta marĩa enamo mostly, tondũ cellulite cigĩaga thighs, nĩ cigĩaga nyondo, cikagĩa nda na cikagĩa bottom. Rĩu cikoragwo ciĩ fat deposit. So rĩu macini ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ break maguta, the fat deposit, maka liquidify, makaima like waste by product, atĩ ona wathiĩ kĩoro nĩ ũkuona he kĩrĩa ũratiga. Haya kahinda-inĩ. Wathiĩ kĩoro nĩ ũkuona tarĩ kĩmaguta, nĩ ũkuona yellowish, kwĩ tũngĩ ũngĩruta ũkona tarĩ no no rĩa mbũri twathĩnja tũmaguta tũrĩa tumaga twa white, atĩ ona kĩoro kĩu ona ũngĩtheca ũguo na kĩrĩa na toothpick rĩ, nĩ ũkuona nĩ maguta. Koguo macini ĩyo ĩkoragwo ĩ ya kũ liquidify kana kũ break down the fat deposit. Rĩu wona wa break down that fat deposit rĩ, the orange peel nĩ thiraga, icio dimples nĩ cithiraga, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa, na ci depend on how you eat, tondũ ũtangĩkorwo wĩ mũtungu rĩ, ndũngĩgĩa na cellulite. Twarĩkia kũ break maguta macio rĩ, nĩ tũcokaga tũgaton mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ndũkainaine. Nĩ kaba ũkorwo wĩ mũnene na mwĩrĩ waku nĩ fama. Koguo no nginyagia tũbamu mwĩrĩ. Twĩna treatment nayo ya kũbamu mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ndũkaregere. Ngacoka ngaiga rĩu wona twarĩkia treatment icio rĩ, no nginyagia tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, ũrĩrĩaga ũũ na ũrĩrĩaga ũguo. Koguo no hakũrũmanĩrio na no nginyagia, tondũ wa rĩrĩ, you are what you eat, na nĩ tũkũnindi gũcenjia rĩrĩ metabolism yaku, tondũ your metabolism might be slow. Kwĩ mũndũ ũkaga akanjĩra, ndagĩtarĩ, ndirĩaga, njigua ta ingĩmũhũra, ũkĩnoretio nĩkĩ angĩkorwo ndũrĩaga? Thaa ici no ũkorwo nĩ ũrarĩa wega, thaa ici nĩ ũrarĩa wega biũ, no kĩrĩa already ũaccumulate rĩ, we need to scrap it out. Ĩĩ. Thaa ici nĩ ũrarĩa wega, no kĩrĩa already ũaccumulate rĩ, kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ twambe tweherie, nĩgetha ona ũkĩrĩaga wega rĩ, ũhote ku achieve whatever you've maintained. Tondũ nĩ ũkuona mũndũ akiuga nĩ arathiĩ gym, ndirarega na ndirahũrana na gym, no niĩ rĩrĩa twĩ nawe ndigũgwĩtĩkĩria ũthiĩ gym. Ngĩthiĩ through treatment ĩno gũtirĩ ũhoro na gym? Ndikwenda ũhoro wa gym. Nĩngwendaga gũkũria tondũ ndikwenda uge ndiũĩ kana nĩ kwa ndagĩtarĩ Neli, ndiũĩ kana nĩ gym. Wanjĩrĩria nani ndũkũndukania, nĩ niĩ ndĩ wika. Tondũ ta rĩu wona wathiĩ gym rĩ, nona ndwambĩte kũ detoxify. Koguo wathiĩ gym rĩ, you are building up your muscles. Koguo na nĩkĩo wakinya ratiri ũkarakara ũkona atĩrĩ, ratiri ĩno rĩ, ndĩrathiĩ, tondũ rĩu rĩ, you've already rĩu already rĩ, nĩ maguta nĩ kũfarm ũrafarm, yet ndũrĩ ũra break down the fat deposit, na nĩkĩo kinyaga ratiri ũkaraka ũkarakara. The other thing is, no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ nĩ wathiĩ gym, nĩ woka nĩ waigĩrĩra gĩkima mwena ũrĩa ũngĩ ũtaronekana nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta. Tũgerie kũ avoid the starch, na tondũ no starch nĩyo kaingĩ ĩratũhe energy rĩ, rĩu wona rĩrĩa twageria kũ avoid starch rĩ, at least mwĩrĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra already what is already deposited in the body. Kwoguo ona warĩa ũkũrĩa kanyamũ kanini mũno. Tũgerie kũnyua maĩ. Ata rĩu karo ũngĩthiĩ kĩoro rĩ, wone mathugumo maku mena yellow rĩ, that's a lot of acidity. Kwoguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ maingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kũ flush out toxins. Kwoguo twagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ, na ndaiga maĩ ti cai, na ndaiga maĩ ti juice, maĩ maĩ plain. Kũrĩ andũ aingĩ matahotaga kũnyua maĩ, so njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kĩroko wokĩra rĩ, amba ũnyue ngirathi 2 ũtaneka ũndũ. Ũtanyuĩte kana ũkarĩa ona kĩ kĩngĩ, ũnyue ũkanyua ngirathi 2, thaa 4 nyua ngirathi ingĩ 2, thaa 6 nyua ngirathi 2, thaa 10 nyua ngirathi 2, na ũtanakoma ũnyue ngirathi 2. Ũngĩigua ndũrahota kũnyua rĩ, no wĩkĩre hihi ka lemon kana gacungwa maĩ-inĩ maya, at least magĩe flavor nĩgetha ũhote kũnyua. The minute wanjia gũthiĩ kĩoro nĩ ũkũ notice mathugumo maku nĩ clear, ũkona at least nĩ ũrathiĩ ũgĩtheraga. Nĩguo. Ĩĩ. Wow. Tondũ andũ aingĩ megũkwĩra ũ ndihotaga kũnyua maĩ. Maĩ it's very essential tondũ 90% of our body is water. Koguo rĩrĩa ũtekũnyua maĩ rĩ, nĩ ũgĩaga na water retention, na nĩkĩo no kũhutia mũndũ magũrũ ũguo ũkona tũmagũrũ nĩ tũimbu, but it's water retention. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Nelly, nĩ njũĩ nĩ watwĩra atĩ rũrũ nĩ rũgendo, na o ũguo ndarĩire with time ndianorire o hĩndĩ ĩyo, koguo na gũte rĩ ndigũte thaa icio icio. Nĩguo. No nĩ njũĩ kĩũria andũ aingĩ meyũragia atĩrĩrĩ, no o tani nĩ mendaga kũmenya hĩ nguoya onakorwo tiguo rĩ, nguoya ihinda ta rĩigana atĩa. For example, tani ũguo wandora na wanjĩra ndĩna gataya tũrenda kũrutĩra wĩra, na no nginya ona nĩ ngũka tũkarutĩre wĩra nĩgetha ngĩũka hĩndĩ ĩngĩ ngera mwĩroreri. Yes, yes. No ta rĩu nĩ ũguo ũkĩndora nĩ wanjĩra niĩ weight yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo hihi around 57 to 60, tina kũu ũguo ndĩrauga 66, eh. Ingĩoya ihinda rĩigana atĩa kũrigitwo haha Reke ũguo? njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũringanaga na mwĩrĩ wa mũndũ, tondũ ta rĩu bigger people do better than smaller people. Oh. Andũ anene nĩ makoragwo na maguta maingĩ mũno ma gũte, no at least mũndũ wothe rĩ, wiki cia mbere igĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya o mũthenya. Na ngũtatua hau ndati kila pahali. No rĩu kiro rĩ, no mahĩndĩ maku no makorwo me maritũ, no rĩ twĩ on the treatment rĩ, tũra concentrate tu ona harĩa hena thĩna, tondũ okorwo nĩ nda ĩno ya igũrũ rĩ, ĩno ya igũrũ wiki ĩmwe nĩ gũkorwo ĩthirĩte completely, completely gone. Wa Kĩrĩa gĩtĩkagi time rĩ, nda ĩno ya kĩanda nĩ ĩtĩkagi time ĩngĩgathira, no ĩthiaga together with the love handles. Okay. Yes. Wow. So a week the consistent goka treatment and I do as you say. Yes. Nĩ It's a ngwĩka two-way atĩ- traffic. I do my part, you do your part. Ndigathiĩ na kũu bado ũranjĩra diet na ndĩ chipo-inĩ kũrĩa. Rĩu hau nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, no nginyagia ũtarwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ Kũrĩa. kũrĩa, tondũ ona ũngĩthiĩ ũthĩnjwo maguta macio na ndũnamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ũcio nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa By the way, tũhũ. gũkũ ndũthĩnjaga? Aca, tũtithĩnjaga. Gũtirĩ We gũthĩnja. are just We are using simply natural product from the Dead Sea. Kũhakwo ndoro ĩyo na kwĩkwo atĩ macini ĩyo ugire na ya kũba kũ-break mwĩrĩ. Na kũba mwĩrĩ na Na rĩu diet. ũgakĩmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ ũngĩtũra dietagia every day, so the diet is just for maybe 2 weeks, no nĩ ũrĩrĩaga cause you need energy, no rĩ purpose ya diet rĩ nĩ gũcenjia metabolism, at least to fasten it up, tondũ ona he mĩaka ĩkinyaga ũkona mũndũ metabolism still nĩ ya slow, but kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, we should scrap it first. Ĩĩ. Wambirie wĩra ũyũ rĩ Nelly, na feedback ya clients yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Actually wĩra ũyũ ndanjirie tene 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 mũno ndĩ kairĩtu kanini, na ngagĩa na passion ya wĩra wakwa. I love my job so so much. You feel so nice ũkĩona client waku nĩ acenjia, tondũ ingĩkwĩra my clients are my friends. Niĩ ndirĩ arata, tondũ ndakĩingĩra gũkũ rũcinĩ rĩ, Rĩu ngumo- mo hwaĩ-inĩ. Rĩu client ciakwa nĩ cia arata akwa. Koguo once you do well, ona ndũkahĩtũka haha njiguaga mũndũ oka, "We nĩ ndĩroka gũkũgeithia." You feel good, at least mũndũ ũcio nĩ achievire na nĩ ahotete kũ maintain. Koguo njĩraga mũndũ wona wanjĩrĩria treatment rĩ, atumia we are just our own enemies, wanjĩrĩria treatment rĩ, tiga kwĩra andũ ũrĩa ũreka. Go away from your friends for like a week. Then Do your after thing. weeks time rĩ, wĩkĩre a fitting outfit ĩkũ, no ũhũrĩre your friend kamũthiĩ for a cup of coffee, no ĩti coffee wathiĩ gũ show off. Yeah, kamwĩrĩ whether am I looking good? Yes. Hey, koguo nĩkĩo Nelly airĩtu taũni ĩno rĩ marũngarĩtie mĩĩrĩ kũrũngaria. Ona nĩ ũkuona mũndũ ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ ena tũmĩaka, no wamũrora rĩ, nĩ mũndũ looking ũra admire. Someone is looking very nice. Yeah, everything has, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Ĩĩ, tondũ ũgũthiĩ ũrĩanie ũrĩe ũru na weterere ũikare wega. Nĩguo. Rĩu ona ũguo andũ meragwo atĩ ĩĩ mũgekĩra mĩcibi, mũgekĩra corset, I don't advise that, tondũ rĩrĩa wona wekĩra mĩcibi ĩyo rĩ, rĩrĩa ũrĩruta rĩ, nda yaku ĩgwambaga thĩ pap. Ĩkũgwo rĩngĩ. Ĩkũgwo rĩngĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Gũtirĩ. Koguo menyeria kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na ũkageria kũmĩ hold, kũmĩ tuck in, you will make it. Wow. Ĩĩ. Nelly, angĩkorwo ndũkũmaindi rĩ, no twĩre roughly thogora wa kũrigita kĩrĩa kũruta maguta ta ũguo cellulites kana kũnina tagata? Eke ngwĩre, ndingĩhota kwĩra mũndũ lovely ũkũhũthĩra mbeca cigana, cause no nginyagia wone client Nĩgetha. wone maguta make ũrĩa me distributed, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, we ũkũbatara ũũ na ũũ kwa ihinda rĩigana atĩa. No ta kũnjĩra atĩrĩrĩ, no ta ũhũre thimũ Kenyatta uge atĩrĩ, "Ĩ ndagĩtarĩ, niĩ ndĩraturwo nĩ ndai, Ndĩ ngũhũthĩra mbeca mbeca cigana?" cigana?" No, You it's can't not know. professional. It's not professional at all. But you said the price is worth it. It's worth it, yes. Yes. Ona tau tau ũngĩrora ta nguo rĩ, Wĩna nguo cia mbeca cigana ũcurĩtie wardrobe na ndũrekĩra nyingĩ. It doesn't cost, it's not costly, it's worth it. It's worth it. Tondũ ta rĩu handũ hogĩe na diabetic rĩ, atĩ ũnyihie mũtũrĩre waku ũtũre ũnyuaga ndawa rĩ, it's not worth it. Yeah, it's sure. not worth it. Yes. Harĩ kaũndũ nĩ itanakũria tũngĩbatara hihi kũhutĩrĩria no rĩrĩ itanathiĩ niĩ no nyende ũtuonie macini hanini. Ndikĩũĩ kana tũkũhũthĩra guoko-inĩ gwaku tuone what that is, no tuonie ndoro ĩyo hanini kĩhakagwo, just something. Okay. Okay. Ndehe ngwehererie ka. Okay, macini ĩno rĩ ĩtagwo cavitation. Cavitation treatment. Ona no ĩtagwo nĩ ya kũnina cellulite. Ithe ndona yandĩkĩtwo cavitation cellulite system. Nĩ ĩkoragwo ĩ ya kũ liquidify the fat deposit magathira. Tondũ no ũigue macini ĩno rĩ ona ũngĩhutia rĩ nĩ ĩthiaga ĩkahiũha na ĩna ka vibration. Ĩna ka vibration. Nĩyo ĩthiaga ĩka break maguta. Haya, ĩna maũndũ maingĩ tondũ ĩna nginya radio frequency. Tondũ ta rĩu ũguo tũrakũra rĩ gũkũ ũguo rĩ nĩ tũkũ need kũ lift gũkũ maitho-inĩ. Koguo ĩna maũndũ maingĩ ĩreka, nĩ tũreka nginya face lifting. Oh, nginya face lifting. Ũreka gũkũ? Ĩĩ, tondũ ĩna radio frequency nĩ ya wĩra ũcio. Oh, ngatiga gũcanga ngothi. Ũgatiga gũcanga ngothi. Na nĩkĩo ũrona ona mũndũ akinyĩtie mĩaka 60 ũrona mũndũ nĩ mũthaka no ndũramenya ũrĩa ekaga. Nĩ tũcoka ĩna part yayo ya kũruta warts. Ithe nduona tũnyamũ tũrĩa mũndũ twĩtagwo tũtũmama kana twĩtagwo o andũ matwĩtaga different things. Nĩ ta kamama gakũraga kanyama rĩu. Nĩ tũrutaga different things, nĩ tũcinaga tũkaruta the warts iria mũndũ enacio, koguo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩreka. Ũkaruta ta rĩu nĩ tuge ũthiũ mũndũ arĩ na tatũ no tũrutwo tuothe atangũ nĩ macini. Yes, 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 yes. Tũthiaga he ũndũ tũthiaga tũgĩcinagwo. Ĩĩ. Wow. Koguo macini ĩno rĩu nĩyo ĩno nĩyo ĩgeragĩra mũno, he gel twĩkĩraga nĩgetha yahiũha rĩ ndĩgagũcine. Koguo he gel twĩkĩraga, gel ĩno nĩ ta ĩrĩa rĩu mũndũ athiĩ gũgĩthiĩ gwĩkwo scan. Nĩyo tũhakaga. Rĩu twahaka rĩ tũkamĩgereria igũrũ atĩa? Ũguo. Ĩĩ. Ĩgathiĩ ĩkĩbreakagi maguta. Ĩĩ, ĩgathiĩ ĩkĩbreakagi maguta. Matũ-inĩ nĩ ũraigua kind of tingling. Rĩu ũguo nĩ kuonania nĩ ĩraruta wĩra. Na mũndũ ndekaga sessions nyingĩ. Na harĩa hena maguta maingĩ rĩ, by the second session rĩ, you notice the difference. Oh. You notice the Na per difference. session is like, you said like an hour. A session of this tondũ tau ũngĩrora rĩ ĩna okorwo nĩ thende tũrenda kũ lift rĩ nona ĩna gũkũ no liftaga ithe ndona ĩna handũ ha buttocks. Rĩu okorwo ndĩrenda kũ lift buttocks rĩ ngũhihinya nyamũ ya buttocks. Okorwo ndĩrenda ĩgatiga gũcanga ĩĩ na kũgĩa rĩu maguta mau na kũmĩ lift nĩ nĩ igũaga ũkamĩoya na igũrũ. Haya, okorwo nĩ no to this machine. Yes, yes. Thĩ ndona haha hena ya buttocks, haha hena ya biceps, haha hena ya nda na haha hena ya mũgongo ta irirĩkũ. Koguo kũringana na ũrĩa nguona thĩna waku rĩ ngũhutia harĩa ndĩrathondeka. Ĩĩ, nĩ ndĩrona ĩno ĩna buttocks, ĩno ĩna hako, ĩno ĩna tummy na ici tairi cia gũkũ. So you touch depending na place ĩrĩa ũrathondeka. Yes. At least by the second session you should tell me, Nelly, I'm just a happy girl. Yes. Kwanza ici reke ngwĩre Nelly, akorwo kũrĩ indo igiaga andũ ici na gata. Yes, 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 yes. Mũno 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 atumia nĩ nda tairi ici cia thutha na guoko na kũrĩa andũ kuona mũndũ ena double chin. Okorwo arũme rĩ ũkona mũndũ ena ngata nginya ena thĩna nginya gũikara. Yes. Nginya ngata no wĩkaga atĩ. Yes, yes, yes. Wow, thank you. Ĩno nĩ macini ĩreka so many, so many. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkenda gũka ũgĩka session. Ĩtĩgo? Anytime, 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 anytime. You can be my guinea pig as well. Yes, yes, of course. I will come. Yes, yes, yes. Thank you, thank you so much. Ĩna maũndũ macio mothe. Ndoro ĩrĩa ngũmwĩraga rĩ ĩũkaga ĩpakĩtwo. So rĩu ndoro ĩyo rĩ it's from the Dead Sea, ndĩrĩ kĩndũ yongereirwo, though it make your skin more silkier. Atĩ ona warĩka rĩ nĩ ũkũigua ngothi yaku nĩ nyoroku na nĩ njega mũno na mũndũ wĩna eczema. Ĩĩ. Oh, koguo ndoro ĩyo rĩ tũhakaga tu kũrĩa kwĩna thĩna tondũ bandage iria ngũkuoha nacio rĩ citherũkĩtio na ndoro ĩyo. Koguo tũhakaga kũrĩa kwĩna thĩna. After the treatment ona mũndũ aiguaga ta ũragerera igũrũ rĩa matumbĩ, you feel so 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 light. Because within session ĩmwe rĩ you notice the difference. Wow. Yes. Nelly, yes. Kamera-inĩ ĩno rĩ ndũkĩhe andũ mawaitho marĩa ũkwenda kũmahe, because one thing I know, Kenyans nĩ mendete kũigua ũndũ ũngĩ maguna no number 2 no marĩ guoya wa kũgeria arĩa marĩ guoya no kũrĩ arĩa daring na maugaga I'll just go ahead and do it. Koguo rĩ, just give your piece of advice. Thank you so so much. Ũrĩa ingiuga nĩ no njugire atĩrĩrĩ, aha, andũ matikagĩe na guoya wa gũka kũgeria tondũ ũtangĩ risk ona biacara-inĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ona ithuĩ tũkĩhingũra gũkũ tũtiacira, ona thibitarĩ cikĩhingũrwo mũndũ amenyaga kana andũ nĩ megũka kana matigũka. No ngumo yaku njega andũ meka wega rĩ, matiagaga, gũtikwaga ũgũcoka kana gũtikwaga ũgũkũrehera mũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ndakagĩe na guoya wa gũka kũgeria. We are using just natural product from the Dead Sea. Gũtirĩ handũ ndĩrathĩnja na ndigũkũhĩnjia harĩa hatarĩ na thĩna. Tũgũ concentrate na kũrĩa kwĩna thĩna. Okorwo nĩ ũreraga andũ mbaĩ, ndũgũcoka kwĩra andũ mbaĩ. Angĩkorwo wĩna mataĩri ũtarahota gwĩkĩra nguo ciaku wega, nĩ cigũthira. Okorwo nĩ ciero ũrĩa andũ magĩa friction atĩ ndũngĩhota gũikara ũtarĩ na baika, no kairĩrĩra ndũgwĩkĩra rĩngĩ. Yes, yes, ndũgwĩkĩra rĩngĩ tondũ thaa ici cio wona twacinyihia rĩ, friction ĩyo nĩ ĩkwaga. Wow. Namba ya thimũ? Namba, okay, tuweke njuge mũndũ ũrĩa ũrenda gũka gũtuona rĩ, tũkoragwo Hurlingham. Kwoguo wakinya taũni ũkuoya bathi namba 46 hau Kencom, wĩigue wĩigĩrwo Chaka. Wona waigĩrwo Chaka rĩ, nĩ ũkuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court, tũkoragwo kũu office number 4. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũbatara nĩ kũnyona kana mawaitha atanoka rĩ, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. Njokere rĩngĩ njuge nĩ 0722 874 317. Ona ũngĩhũrĩra na namba ĩyo rĩ, kwĩ ciũria ingĩhota gũgũcokeria. Ĩ tondũ gwĩ ciũria itangĩhota kwĩra andũ rĩera-inĩ, ĩkia mũndũ personal. Yes. Rĩu wĩna namba icio rĩ, nĩ ũkũhota kũhũrĩra na twaranĩrie. Nelly, reke ngũrie kĩa mũthia na nĩ sorry gũkũria ihinda rĩrĩa ugĩte nginya namba. Nyondo ingĩcanga kũrĩ ũndũ ciĩkagwo? Eke ngwĩre nyondo rĩ, githĩ ndiakwĩra ona bottom rĩ, ta no ũrore mũndũ wone thende yake nĩ ĩgwĩte ũguo, nĩ tũramĩ lift. Nyondo gũcanga rĩ, nona nyama ĩno ĩngĩthĩo rĩ, kĩnyama gĩkĩ gĩkoragwo harĩa thĩo rĩ, that is it. Nyama ĩno ya thĩo rĩ, ĩno nĩyo ĩtũmaga ona bust ĩkoneka ĩ nene. Koguo nyama ĩno twamĩthĩa yathira rĩ, it's fat deposit. Nyama ĩno yathira rĩ, that is it. Though citingĩgĩikara ũrĩa ciagĩikarĩte wĩ kairĩtu, but nĩ cigũcenjia, ona nĩ ũgũcenjia nginya size ya bra. To kĩnyama gĩkĩ, nyama ĩno nĩyo ĩreha, ndikĩrĩ nayo niĩ twakwa nĩ tũhĩndĩ ĩ. Utamenya ndũrĩ ona ndakwĩkĩre flat biũ. Ona nĩ ndakwĩkombea ndaku. Rĩu wona wathĩa haha rĩ, nĩ ũguo, that will be okay. Yes, otherwise nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ kũnjerera na kwenda kũmemerekia andũ mamenye ũrĩa megũteithĩka, tondũ thaa ici rĩ, maguta marĩa tũrakorwo namo rĩ, nĩmo mararehe mĩrimũ. At least andũ mamenye ũrĩa mũndũ angĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua thikũ ciake itarĩ nginyu. No nĩ tũgũkua, nĩ tũgũndiraiga gũtirĩ mũndũ ũtagakua, no mũndũ nĩ akuaga gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru tondũ rĩu nĩ ũndũ wa lifestyle. Yes. Wow. Thank you so much Nelly. Hĩndĩ ĩngĩ no nginya tũgoka mũno mũno tuone ũrĩa gũthiaga. Wow. Ngwĩraga gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, kũrĩa tũkũrehagĩra maũndũ matiganĩte, maũndũ ma gũkũguna, na nĩ njũĩ nĩ wateithĩka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na ciũria ũrenda kũria, Nelly nĩ akorwo akĩheana namba yake thĩinĩ wa hau comments. Thiĩ na mbere na kũria ciũria, na kĩrĩa kĩngĩ ũngĩbatara tũkorwo tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka guo, tondũ ngwĩraga niĩ ta mwarimũ waku ndĩ hau nĩgetha ngũgune. Ririkana tabarĩra ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Finca, Finca Properties Limited. Marĩ na mĩgũnda Sagana, Malindi, kũrĩa Nanyuki, na ningĩ marĩ ona mĩgũnda mwena wa Kisumu. Koguo nĩ tũheanĩte namba cia thimũ hau ũngĩkorwo wĩna bata na kamũgũnda. Ririkana tĩri ndũbuthaga, koguo invest, invest, invest. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra.